Thutha wa wĩra mũritũ wa waki wa reri ya kĩrĩu, rĩu mũtaratara ũyũ ũrĩa nĩguo wa goro mũno gũtabanio bũrũri-inĩ wa Kenya ũkirie kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũkuui mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kĩguni kĩa waki wa reri ĩno to kũrĩ bũrũri wa Kenya, no nĩ nginyanagia kũrĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika ya ithũĩro ta Uganda, Rwanda na Sudan ya mũhuro marĩa manyitanĩire harĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya waki ũyũ mweri-inĩ wa Mworia Nyoni mwaka wa 2013. Harĩ ũkui wa athii, mũgithi ũyũ wa kĩrĩu ũrĩ na ũhoti wa gũkuua athii 1,200 o ikua, ũgĩthiĩ na thibidi ya kilomita 120 o ithaa. Naguo ũkui wa mĩrigo no ũkũgunĩka na njĩra nene, nĩ amu mbogi cia kũiganĩrĩrwo cia mũgithi ũyũ irĩ na ũhoti wa gũkuua tani milioni 22 harĩ o mwaka, mũgithi ũyũ ũgĩthiĩ na thibidi ya kilomita 80 o ithaa. We have what you may call a county train, all right, and an intercity train. The intercity train is between Nairobi and Mombasa. That train stops in only one place, Mutitwandei, where they switch lanes. All right, and when it stops in there, then because of the slowdown, then we have calculated in our test run that people should be able to run from Mombasa to Nairobi and from Nairobi to Mombasa in a period of 4.5 hours. I tested it myself. Reri ĩno yakĩtwo gwa thogora wa ciringi birioni 327 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kiumĩte kũrĩ bengi ya Exim ya bũrũri wa China, nayo thirikari ya Kenya ĩkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mbeca icio. Harĩ kaunti iria reri ĩno ĩkũgerani hamwe na Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Makueni, Kajiado, Machakos o ũndũ ũmwe na Nairobi. Rĩu wa Kenya mombĩte gweterera mũgithi ũyũ wambĩrĩrie wĩra tarĩki 31 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.